Zuma Mwero Kazena nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 70 na mwaka-inĩ wa 2012 nĩrĩo ahikirie mũtumia wake ũrĩa rĩu ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15. Zuma nĩ atarĩirie atĩ we ndarona mahĩtia oro mothe gũkorwo ete kairĩtu kau, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũndũire athuri kwĩyoera tũirĩtu tũnini kũmaharĩrĩria na thutha ũcio kũmatua atumia. Kitu cha yule mtoto kuja hapa nyumbani na kuwa tunaweza kufanya yeye mapenzi na mimi, ile ilikuwa si dhamiri yangu, ni vile ambavyo ilikuwa nimempoteza gharama nyingi na hakuna ambaye ataweza kunipa hiyo pesa. Ngoja amalize then. Mũirĩtu ũyũ atigĩire thukuru kĩrathi gĩa gatatũ arĩ na mĩaka 13 nĩguo ahike, na ciumia 2 hĩtũku nĩrĩo araheirwo kana ga kairĩtu. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Bihoni kũrĩa mũirĩtu ũyũ athomagĩra, ciana itanyihĩire 4 nĩ irĩkĩtie gũtiga thukuru na magathi kũhika kahinda-inĩ ka mweri ũmwe, ta ũrĩa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio aratarĩria. Mwaka huu tuna wasichana 4 ambao kufikia wiki ya pili ya kufungua shule walikuwa hawaja report shuleni. Mũthuri wa itũra rĩa Bihoni nĩ oigĩte atĩ ciĩko ici ciongererekete kuona atĩ arĩa marakuruhanio na ciĩko icio matioyagĩrwo makinya oro mothe ma kĩwatho. Mwena-inĩ wao arũĩrĩria ihoto cia ciana gĩcigo-inĩ kĩu nĩ moigĩte atĩ aciari aingĩ makoretwo makĩhikithia ciana kĩa hinya kumana na ũkĩa ũrĩa ũmagũmĩire. Hali ya umaskini ndio huwa inasababisha mtu kutafuta njia kwa, yani usaidizi wa kila aina kuhakikisha amepata angalau riziki. Ciĩko ici ciĩyumĩrĩtio na thutha wa atongoria atumia kaunti-inĩ ĩno kũrugũria tabarĩra ya gũtara aciari oro ũndũ ũmwe na airĩtu ũhoro-inĩ wĩgiĩ ihiko cia ciana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.